ni ceceni ya Inooro TV. Mamwe maria tukuharirie Inooro miaraho kalire ho ndeithia tondu riu ndigwikura ndi muiritu wao mandeithagie magio ni kundeithia mahe na isayevu akuru mwena wa Laikipia gutariria igireko iria maragerera gukinyira motungata ma ugima wa mwiri wagagu gutumuka oringi muhaka-ini wa kaunti cia Miru na Isiolo mburi 250 ikiywo na muriithi kuragwo arangiri atatu kuragwo na miri yao gukorwo itetwo tauni-ini ya Migori. Mufango wa waki wa reri ya kuma Gilgil kinyagia mwena wa Sleeping Warrior gutungio uregani munene na icera ria President William Ruto kuigira nduku yake gitaru-ini kia Nyanza mwena wa Homa Bay. Cihadite wega thaa mugwanja ya muthenya uyu wa Jumamothi ya tariki mugwanja mweri uyu wa 10 ni Jumamothi ya mbere ya mweri uyu wa 10 ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni uthiete na mbere na gutamburuka na njira iria yagiriire ona weekend yaku na ithu twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinyeria ithaa-ini riri ria thaa mugwanja. ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukiambiriria. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni oritie thirikari ya Kenya Kwanza rugro President William Ruto yethe njira cia uria magoti maguika ikurukio na niguo matige kuhinyiriria a Kenya ta uria gukoretwo. Kalonzo arauga mungethaniro ukoretwo ukiuria thirikari guikurukia thogora wa muturire indi atongoria aya makona ta maraingirirwo wira-ini wao. Wambui wa Macharia ni uratuhingurira mohoro maitu ma Inooro miaraho na ripoti ino. Kwambatira gwa thogora wa muturire ni undu ukoretwo gitanga a Kenya ingi. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maria matongoretie hari kwambatiria magoti. Akiaria ari tauni-ini ya Malili kaunti-ini ya Makueni hindi ya mahoya maria mararehete hamwe atongoria kuma ikamba-ini, Kalonzo ugite a Kenya mari na murigo murito gukinyaniria magoti maria magathikitwo ni thirikari. I'm not aware of any country in the world as heavily taxed as Kenya. And ndio na uchumi wa dunia ni ukwako na makoti mambo. We have listened to Kenyans and we have retreated to go and figure out. Atongoria ya mahinyiriirie ni hari bata thirikari ya Kenya Kwanza icoke baraginyo na yethe njira cioria makuhuthahuthia muturire. Njia moja ambayo atapunguza gharama ile percentage alitoa 8 mpaka 16 ndio imeharibu maneno kabisa Kenya. Kwa ile mpango maalumu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaongoza kule Bomas, iweze kuwezekana pale iwepo recommendation itolewe kutoka 16 ikuje 9. Hapo ni sawa? There is no economy which can be transformed when life is extremely hard for Kenyans. Hata tukiomba Mwenyezi Mungu kutoka juu, lazima tuongee hapa duniani atusikie na ajibu maswali yetu. Ohono mateteiri aruti wira thirikari na aria mishara yao ikunderetio makiria undu uria ucungiriirie ingi gwikora na mirimo ya meciria. Policemen are earning negative payslip. Unaongeza 4%, unatoa 3%, unatoa 4%. People are committing suicide, we have heard it, because of the high cost of living. Watu hawana chakula. Atongoria ya no mahinyiriirie kanitha ukorwo na mwario umwe wa kwaririria a Kenya kuri thirikari iguru rigie moritu maria mari kuo. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Thegio wa bui na riu tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria akuru matanyiheire milioni 2,700 aria meguku bururi-ini ni magirikaga gukinyira motungata ma urigitani kumana na itumi ngurani imwe ciacio ari wagi wa mbeca na gutirikwo ni aria mehokeirwo kumaramata. Thabari ya muturira wao itenderaga makiria riria maga utungata uyu hakuhi nao makiria matura-ini undu uria ucungagiriria aingi gutuma thabari ndaya gwetha motungata na amwe makaremwo ni gwitwara. Na ta uria Martin Munene aratariria uingi wa akuru aria meyumiritie kwamukira utungata utari marihi ukungwiri-ini wa muthe wa akuru Laikipia ni kionereria gia kigiriko kiria king'aritie akuru mumero matura-ini. Ugima mwega wa mwiri ni kiheo kia mbere kirahagirwo ni mundu wothe uhuhagia riera riria rimuheaga uturo, na riria ifata riri riaga muturire-ini wa mundu ahuanaga atanyitwo migwate na akaremwo kwikira undu. Riri thirikari itongoretie mihang'o ya gukungwira muthi wa akuru thi yothe mwena wa Segera kaunti-ini ya Laikipia. O niguo maundu marahuanaga. Akuru aingi meyumiritie kumatha motungata ma ugima wa mwiri kuma kuri arigitani aria marehetwo ni gikundi gitari gia thirikari gia Sakun. Wingi uyu wa akuru konania thina munene uria ukirite matura-ini uria akuru maragerera gukinyira utungata wa urigitani. Kuringana na ripoti ya ndari ya mwaka wa 2019, bururi wa Kenya ukuite akuru matanyiheire milioni 3. Simon Tunaini umwe wa aria mekinyitie guku tene kurehe nyina muciari Koinet Tunei wa ukuru wa miaka 80 kwamukira urigitani. Akauga thina munene matura-ini maya ni wagi wa mai undu utumite akuru makorwo makirwara maingi. Mama, kitu kwanza ile maji tunatumia ni chafu. Ndio tunaona hiyo kitu ndio nasumbua sana watu wetu, sana wasee kama hawa. So na maji ni mbali, ndo wataenda kuenda kushoto kwa mto. Ndio naona kama hiyo shida ya kwanza ya afya sana na kutumiwa maji chafu. Thina munene makiria ni wagi wa mbeca matura-ini na muno thutha wa ng'aragu iria iriga kugumira bururi undu utumite aingi makaga hinya wa kumatha motungata ma urigitani. Afya yake tunaona vile tu hiyo tujilali tunaangamiza sana wasasi kama hawa. Juu ng'ombe miisha, mbuzi miisha, na hiyo ndo tegemeo letu sana kama sisi wakulima wa mfuko. No thina uyu to wake kana family yake tu, kuona akuru aingi matire na uhoti wa kibeca na kaingi marehoka beca cia akuru cia inwa jamii iria ciumaga kuri thirikari o mweri. Indi beca icio itiganaga kuria na oho kumahotithia kumatha motungata ma urigitani. Ndwa bururi uyu no guku twi thina tondu tulimaga tutire kindu tutaga ni njogu. Kuma ya dokire miaka dokire 1990 tire kindu mugunda ni njogu turagio ni Ngai. Oko mathina matokana ni andu aria akuru mbere ni kwaga irio wega nundu kwi ng'aragu, koguo ni tukituo ni migongo muno na maguru magatura na kunyitwo ni heho. Ni kwi mathina ma minyo nundu kuri gutire irio wega nundu ithuĩ tukuri no ndu igiko-ini na riũa no rĩaru muno. Aria maharĩrĩirie urigitani uyu utari marihi hamwe na arigitani makauga ndwari nyingi ire na akuru no igirireke agikorwo mikarire yao no yagirio ona gutuika ni kuri na aria mena ndwari makiria, na makongerera kuga kwina bata wa kugashiria motungata ma urigitani matura-ini. Here is mainly malnutrition, mainly elder disease. Then gout, there's a lot of joint pain, lot of things, and a couple of cases we get the hernia also. Eye surgeries, we have dental surgeries, we have tumors. It's interesting, there are lots of people here with tumors that we don't realize, so we're trying to treat those as well. Kabi ino ya urigitani ithiete na mbere hakuhi na haria igongona ria gukungwira akuru rihanikite, kuria mwandiki mukaru Joseph Mutari oritie a Kenya guteithiriria thirikari kugerera gutungata akuru ao, kuona thirikari ndiri na uhoti wa kunyitirira akuru na njira ciothe na
na mena andũ ao. This old person needs care and love at that age. So I want to ask also all Kenyans that please let us take care of our old people. We need to understand that they are a very integral part of our system in the home. And once that is all taken care of, then a large part of our problems will be taken care of. No akuru aya riu marenda thirikari kumanyitirira makiria, makiuga marenda thibitari ikorwo hakuhi nao, kuona kaingĩ ni makoragwo makioha thabarĩ ndaya gwetha urigitani. No uteithio uria marenda na ihenya ni kuheo kandi cia marĩhi ma thibitari ma NHIF. Woni wakwa he thirikari ndingĩenderikana itũra rĩrĩ ĩtũhe maĩ ma kũrĩma na eteithia andũ akũrũ ũhoro wa kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩmahe NHIF. Akorwo nĩ ndawa ta ici rĩ nĩ twakũrĩra gũkũ, niĩ no ngũrire ndawa na ndirĩ na hinya, na thirikari ĩrĩho ĩndeithie tondũ rĩu ndĩgũgĩkũra ndĩ mũirĩtu wao mandeithagie, magĩrĩirwo nĩ kũndeithia mahe NHIF gatiga gũgĩetha mbeca cia ndawa na ndawa ikĩrĩ kuo. Akoro aingĩ matihotaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa thogora wa ũrigitani, na rĩu maroria thirikari kũmateithia na kandi cia NHIF nĩguo othe makahotaga kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndecegera kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Martin Mũnene. Thank you Martin, ni ripoti ona tukiuma Laikipia tuigire kaunti marigainie ya Meru. Nigutumukite wagaguo ringi muhaka-ini wa kaunti iyo ya Meru na Isiolo, aici a mahiũ makiya mahiũ muthenya barigici na gutiga maguraria aikari ona gutafania njuragano. Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 60 arokire kana arakorirwo oragĩtwo na mbũri 250 ikaiywo itũra-inĩ rĩa Ndumuru muhaka-ini wa Isiolo na Meru. Ripoti ino makiria iri na Njoki wa Kibesha. Mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 60 atharĩkĩirio akĩrĩithia mbũri na akĩũragwo nĩ aici a mahiũ na mbũri 250 ikĩiywo itũra-inĩ rĩa Ndumuru. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũndũrũme ũyũ, Anab Kasim ũrĩa nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ atarĩirie igeria rĩa gwethana na mũndũrũme ũcio mũthenya wa kana nĩ rĩaringire ihiga na maracoka kuona mwĩrĩ wake ũtihangĩtio kĩroko kĩa mũthenya wa ira. Leo tunazika mzee wa miaka 60 ambaye ameacha watoto mayatima na bibi yake akiwa mjane. Jana aliweza kukua kidnapped katika Ndomoru, mahali sisi kwa tunaita Shab, akiwa anakunyisha mali yake maji. Mzee usiku mzima tumetafuta na vijana KPR. Tukapata mzee maiti yake asubuhi ya leo. Na wameua mzee na njia ya kinyama. Wameweza kumchinja. Jambo ambalo ni message ya kutuma kwa jamii yake ya kwamba tumepatia nyinyi kifo ya uchungu. Gukinyeria riu maafitha a borithi nĩ mahithũkĩtie mbũri 114 na mĩhang'o ya gwethana na icio ingĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere. Shukrani wale askari wa pale waliweza kusaidia na tukaweza kupata mbuzi kidogo 114, ile mbuzi nyingine pia hakuna. Langu ni aikari moretie thirikari ikirire kumagitira kuona thengia wao kuhura ripoti kuri maafitha a borithi ekwirwo matinyitagwo. Inaturudia tunaongea kila siku, matendo ni yale tu, hakuna siku hatua inachukuliwa. Sisi tunaomba serikali yetu ya national government ambaye inasimamia jukumu ya usalama iingilie mambo kati. Mbuzi naenda kila wakati, mtu nakufa, gamia naenda, mtu nakufa. Kwa hivyo hii shida sisi naomba serikali ya Kenya achukue hatua. Tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Meru ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda, rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kibesha. Thegio Njoki nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũthiĩ kũrĩa Migori kũrĩa arangĩri 3 nĩ moragĩtwo na mĩĩrĩ yao ĩgakorwo ĩtetwo kũndũ gũtiganĩte taũni-inĩ ĩyo ya Migori ĩrĩ na nguraro cia gũtihangio. Aikari a Migori rĩu nĩ marakaĩra honge cia ũgitĩri magĩciũria igacĩrithie ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotoma. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Wangari Maria Muhamũigana.
Nĩkĩeha na kĩgagayo kĩrĩa kĩrokire kũgumĩra mũingĩ wa tauni ya Migori thutha wa gũtũngwo nĩ mĩĩrĩ ya arangĩri atatũ. Tumeamuka asubuhi ambayo tumepatwa na huzuni na majonzi tukipoteza walinzi watatu ambaye mmoja ametumbuizwa kwenye mti wa Migori, moja iko nyuma chini ya bao na mwingine kwa corridor. Kiria kirigithĩtie mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩa eri arangĩria ya maroragirwo hakuhĩ na bengi ĩmwe na kũrarĩ na maafitha a borithi hakuhĩ arĩa marangagĩra bengi ĩyo. Ni kwamba usalama katika kaunti yetu ya Migori haijawa vizuri sana. Kama watu watatu wanaweza kauawa na polisi wako pale ndani na bunduki na kila kitu. Sasa hivi tunasikia kwamba rais anachukua polisi 1000 anapeleka IT. Wakati sisi kama Wakenya hatuna usalama wa kutosha. Kama polisi mmoja anaweza akalinda Wakenya 1000, inakuwaje unachukua tena polisi 1000 unapeleka IT? Nĩmokĩrĩire honge cia ũgitĩri ona wathani wa matũra makiuga citikoretwo ikĩoya ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũritũ. Tunalilia na tunasema ya kwamba idara ya usalama ya Migori County na Migori Town tunaomba ya kwamba wazidi kukaza kamba kwa ajili ya hilo kazi, kwa sababu watu wakiwawa kama kuku, nao ni wazee ambaye walikuwa na wana wako na jukumu kule nyumbani. Sasa wamepoteza maisha. Hata wakati tunaenda hewani hakuna afisa amesafika kuzugulika jambo kama hilo. So tunaomba ya kwamba wafike. Maugĩte nĩ gũkoretwo na ciĩko ta ici cia ũhaguku wa ũgitĩri, no ĩndĩ makaya mao kũrĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Tuulize idara ya serikali sana sana county commissioner, OCS na hao wengine wafanye patrol, wananchi walindwe. Mambo ya kupoteza maisha kama hii sisi kama watu wa Migori hatutaki. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ arangĩri angĩ erĩ nĩ merĩga kũragwo o taũni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari nĩ riboti ona gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba kũhũmũka tu o ndagĩka nini ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria nĩ amu rĩu no ikereka rĩa mbere twarĩkia gũtiriha nĩtũracokereria. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Kristo Jesu leo nyedete mono. Kristo Jesu nekwedete mono. Nitumugoca ni undu tugi wake ni mwega gukira moyo guo mwene. Ona ukihoyaga no kimathago thio wa Ngai ikaga tu kaundu kangituma Ngai ona kana kwandikirwo horo wa gikuo Ngai akoigareke mundu uyu ature. Ndũngĩtigithĩkania gwĩtigĩra Ngai na gwathĩkĩra Ngai ciko cihana ũũ. Njute ya mũndũ nĩ gwĩtigĩra Ngai na kũhingia maathani make. Thabatũ nĩ tarĩki 8 wa 10 mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩra na kĩbindi kĩa rurumuka twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Cokagiai ngatho mahinda-inĩ me mothe tondũ ũyũ nĩguo uge ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli ekĩrĩte igũrũ wa arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Down Home atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV.
Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kuma Keroshe Industries ure Nakuru Nairobi Highway haha Kayole. Rere na itora rekorete muno kwena mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy twina commercial na residential na commercial already ya 1.2 million na residential 950,000 ukariha 50% balance ukariha kahora we mutirithie na wewe unariha cash ukahewa cashback ya 50,000 Kenya shillings tucherera wabishi chito na Ivasha Girigiri Naikuru na Moro. Vision Africa Housing, your future is safe. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Nini nakupea stress? Ni bills. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Ni rent. Kaa alifanya jana, atafanya leo. School fees. Kama alifanya jana, atafanya leo. Ni mambo ya ndoa. Usiwe na wasiwasi. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Juu yeye ni alpha na omega. Dial *811*346# to get kama alifanya. Uhoro wa small claims ni ati small claims ndiraga na mashira mothe hari mashira utangitwara small claims na nigo small claim establish kana yambiririo ri ni kuonekanire kana judiciary ni onire ku access justice at times kana kihoto gya kugetha kihoto ni wira muritu muno. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Gatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro.
Ojoria tauni-inĩ ya Injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua marokire gũtara hathara thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria nduka ciao na gũthũkangia indo. Kũringana na onjoria arĩa mahutirio nĩ mwaki ũcio wa ũtukũ wa gũkĩa Juma, mwaki ũcio ũratambire na gĩkĩro kĩnene kuona marahũthagĩra maĩ kuma buroti marigainie mbere ya ngari ya gũthima mwaki kuma kana gũka kũmahũra njeki, ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria. Thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩrĩo mwaki ũcio ũrerĩkana gũtumũka na gũcina makĩria ma nduka mũgwanja cia kwendia indo ngũrani, na aikari nĩo marambire gũtũngania hinya wao na kũgeria kũhoria na maĩ ma mũberethi kuma nyũmba-inĩ cia arĩa marigainie. Tũrageragia kũhoria na maĩ na bucket, no ona ndũngĩraiguire maĩ tondũ ũrarĩ mũnene mũno. Tũraikagia maĩ tũkona wongerereka. Nĩ korwo ona arĩa marahũragĩrwo thimũ ũtukũ thirikari nĩmaretikire buo na ihenya hathara nĩ ethiĩte na haha thutha ndĩngĩrahanĩkire ũtukũ. Actually ũtukũ tũraire haha tũkeri kũhoria mwaki ũcio, tũrageri kũhoria ndũnahoreka. Onjoria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ matinahota gũthara kĩndũ kuma nduka-inĩ icio na makoria korwo no gũkorwo na ngari cia gũthima mwaki hakuhĩ no iteithĩrĩrie hanene kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki, kuona ĩrĩa ĩkinyĩrĩra umĩte o taũni-inĩ ya Olkalau. Kũraheire kĩrĩa ya soda, mũkawa na bushĩrĩ na kwa makara na pool table. Nĩndathiĩ hathara ya 700 tondũ yakwa ndaita indo nyingĩ mũno wiki ĩno. Ndinahota gũthara tondũ ngĩkinya harĩa ndĩretirwo harĩa njikaraga bwana wa Nyayo wothe thutha wa ndagĩka ta 10 ndĩrakoria mwaki wingĩrĩte gwakwa. Kuona gũndũ kũrĩa kũhĩte nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria ya milioni 1.5 ciĩrĩire haha. Kũu tũkũhoya tu governor ũguo hathara ũngĩtĩkĩra ũmarĩhĩre kana ũmateithie kũmakia nyũmba na macokio twĩra tatu no tũcokie ngatho mũno makĩria. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, onjoria magĩkaĩra thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara-inĩ ciao kuona nĩ matũngĩtio igũtha inene nĩ mũtino ũyũ wa mwaki. Korwo no kũhotekeke matũteithie na mateithie wana biacara othe arĩa marathire hathara ĩyo, onokorwo no kũmateithia no gateithia kanini ũndũ mangĩhota gũcokia biacara ciao. Na angĩ mena marũni na bengi o ta ũrĩa mũĩ ũngĩkorwo wĩna rũni rwao matingĩaga gũgwĩtia atĩ tondũ wahĩrwo. Angĩkorwo kũrĩhĩaga magathi kũhoya zimamoto gwitũ Naikuru kilomita nyingĩ mũno nĩ ndaigua tha mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thegio Kareithi nake minista wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩanĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũrũgamio kũrutithio wĩra kwa watho ũrĩa warutĩtwo wa gũthũrima ũkinyanĩru wa gĩthomo kĩa matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Watho ũyũ ũrĩa warĩ ũhutie matereba arĩa license ciao irĩ gĩkundi-inĩ kĩa B3, D1, D2, D3, C, C1, CE na CD ũgũthiĩ na mbere na kũrũgamio kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ 3. Murkomen augĩte mĩhang'o ĩno yambĩte kũrũgamio nĩguo kwamba kwaranĩria na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui. Na tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũra rĩa Gema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa gwaka reri ĩrĩa ĩratuĩkania taũni ya Girigiri kinyagia gĩcigĩrĩra kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo iganda gĩa Sleeping Warrior. Kũringana na aikari aya bamĩrĩ 300 nĩcio ikũhutio nĩ waki ũyũ, ene mĩgũnda ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuĩkanĩrio nĩ reri ĩno makiuga tabarĩra ĩno nĩ kwagagia aikari na njĩra nene. Kuma Girigiri ũyũ haha nĩ Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thutha wa kũgĩa na mũcemanio na rũhonge rwa wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Girigiri, aikari ene mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũbango ũyũ nĩ mareganĩte naguo, makiuga makĩria ma ĩka 240 cia mũgũnda ũcio nĩcio ikũmora wona tabarĩra ĩno yakinyanĩrio. Last week tulikuwa na DCC hapa, akatuambia serikali inafanya kitu ambacho kinaitwa feasibility study. Na feasibility study tunajua huwa zinafanyika kila wakati. Lakini leo tumekuja tukaambiwa a different information ya kwamba kuna reli ambayo imepita maeneo ya Gema. Inaenda 24 kilometers. 24 kilometers times 10 acres. Hiyo ni
hiyo ni 240 acres. 240 acres, hesabu eka 5 iko na plot 40. So 10 ziko na 80. 80 times 240. Hizo ni plot ngapi? Kwa sababu zote tumekata kwa barabara. Mimi nikinunua shamba ama plot yenye nilinunua, nilipatiwa kwenda kufanya search. Search najifanyia kwa nyumba hapana, naenda kwa serikali. Hawakuniambia mahali kuna reli. Nikitaka kujenga nilicholewa plan. Nikapeleka bado kwa serikali. Hakuna mahali niambia najenga kwa reli. Surely tutaenda wapi watu wagema? Na wakuje tutauzia kama watakuja na jaa heshima. Wakuje na jaa heshima na kwanza kabla reli ijaletwa tulipwe kwanza. Marauga ikinya riri ritiri na kihoto hario makiuga makigura migunda iyo marumireire makinya maria magiriire kuma ofici cia thirikari na kuorota thirikari ni gukinyaniria kuhitukia tafarire no itekumeciria. Sisi kama wananchi wa Gilgil tumefanya all due diligence ambayo kwa inahitajika ukinunua shamba. Tumefuata process zote ambazo ni za kununua shamba. Tukifuata hizo process zote hatukuambiwa mambo na reli. Hatukuona mahali popote kwa the current map mambo na reli. Leo tunaambiwa ya kwamba watu wote ambao wako kwa reli wataondoka. Swali ni je, hiyo reli iko wapi? Baada ya shamba kwa ilikuwa ya Delamere ikenda kwa Kul, baadaye ikauziwa Gema ndio walituuzia. Na akituuzia tulifanya search, tulifanya utaratibu wote ambao unastahili wa kiserikali. Tukijenga tulikuwa tukienda kwa stakabadhi ya serikali kuuliza vile tutafanya na tukakuwa tunapewa green light ya kuendelea. Tunauliza serikali hawa ndugu zetu wataenda wapi? Najiuliza kama mimi niko na eka mzima na wamepitisha reli kwangu. Na mimi nifanya search, nikanunua map of Kenya na nikafanya kila kitu. DC akasign consent, title nika subdivision na nikapea watu wa matitle. No ona gukiri uguo DCC wa Girigiri William Cheboi uria waritie na njira ya thimu augite rainio ya reri ni koretwo ho no ni mararutithania wira na ruhonge rwa reri guku bururi-ini niguo kuona uria waki uyu gukinyanirio akiuga matire na mubango wa guthamia andu kuma migunda-ini yao. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thank you Ann. Kuma Girigiri tuthie kuria Tharaka-Nithi kuria gavana wa kaunti yo Muthomi Njuki ni arugamitie thabari ciothe cia maabitha a kaunti iyo cia guku bururi-ini na ona nja wa bururi na oho gwathana kugathikwo njira ingi cia kunyihia mahuthiro ma mbeca. Atacukitie ikinya riri akiuga ni riguteithiriria gucokaniriria mbeca iria ikuhuthika kuhitana na mogwati maria mangiyumiria riri mbura ya El Nino iratanyo kwambiriria. Wabui wa Macharia no wina ripoti ino. Igongona ria kuruguria mihango ya gutheria na kuhingura mitaro iria hinganite wihaririria-ini wa El Nino kaunti-ini ya Tharaka-Nithi nikuo gavana Muthomi Njuki aririirie mitaratara ya gutigirira ati aikari matinekora ugwati-ini uria ungirehwo ni mbura ya El Nino. Guku nikuo gavana niriire gutire afitho nomwe wa kaunti agwitikirio gukorwo thabari-ini cia kiwira nja wa kaunti ona nja wa bururi niguo mbeca iria mangihuthira ihuthike na njira ingi. Lazima turudi kwa bajeti yetu tuone ile vitu tunaweza kata ambaye si amana sana kama traveling allowances, lunch allowances, vitu ya kutembea ambaye ina maana kama kuna ya maua na ya chai itolewe iwekwe kwa emergency kit. Kwa sababu tusitaki kusikia kwamba ati hao watu wanaitwa road marshals walienda pale inaitwa Dingidho kwenda kutoa watu ambao walikuwa wamekwama, barabara ilikuwa imekatika, wamekaa huko siku 3 hata chakula hawana, na sisi pale Kadhwana tunakula mandazi na chai. It is supposed to take care of the personnel. Augete ta kaunti ni nginyagia methe njira cioria magucokaniriria kigina kiria kingihuthika riria kweyumiria maundu ma hinahi na gutigirira mabataro maria mahetwo wira wa gwitika riria kwagia na thina mari na indo iria irabatarania. Pengine mvua ikiwa mingi, shamba mzima inakatika ikiwa na majani yanateremka mpaka kwa mto. So we are here to prepare you and tell you
that in the battle for preparedness for emergency for El Nino, the front soldiers, wale tunaita the frontline soldiers wa kupambana na hiyo ni road marshals. Kama huko na habari sasa jua sahi. No amenereirie miario ya andu aria makoretwo makiuga besha ici ikurira mihuko-ini ya andu, akiuga we ni ehaririirie gutigirira besha cia muingi ni ciahuthirwo na njira iria yagireire. What we are doing today in Tharaka Nithi is the right program, because we are preparing the people who will deal with El Nino rather than kuketi kwa boardroom tukitayarisha vile tutatumia pesa ya nini ya El Nino. Ama ngoni tofauti. Kuna watu wanasema tumetia pesa ya kungoja emergency, sasa emergency ikikupata na uko na pesa na una mipango ya watu kama hawa, hiyo tabu utatoa na nini? Can money work by itself? During El Nino there is no time for procurement. Andu ngiri imwe nio mahetwo wira uyu na magukorwo makiuruta wodi-ini ciothe 15 cia Tharaka Nithi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thengio wa Bui nake mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro ni aikĩtie ihoya kũrĩ ministry ya ũkui kwagĩrithia ikĩro cia barabara cia matũra iria ikahũthĩka ũnyagia-inĩ wa kĩgeranio kana wa igeranio nene iria ciĩrĩgĩrĩirwo. Munyoro arauga kũngĩtuĩka mbura ya El Nino nĩ gũthandana ta ũrĩa ĩrathĩtwo, barabara nyingĩ cia matũra ciaya gũtuĩka gĩtango na mũhĩnga mũnene ũkinyanĩria-inĩ wa mĩhang'o ya kĩgeranio. Arũgamĩrĩri a gĩthomo sub county-inĩ ya Kigumo maugĩte nĩ meharĩirie wega gwikithia igeranio icio na gukinyiria riu gutire muhinga monete. Uhoro ucio ni uhoro utakoretwo wi mwega tondu bara citu ni njuru muno, na ni ta mujumbe wanyu na tondu ndi thirikari nyambe hoe muhera kuri andu aitu a rugongo, bara ya Karinga kwanja Mununga Gikigie, bara cia mau ni ikoretwo ci njuru muno, na riu ona ni nyandikite marua ni ndiroria minister wa bara ni tumwandikire atigirire atwira uria tuguikarania na El Nino, tondu ithuĩ tutirenda andu aitu maikarage muciĩ ati matingiumira, ni turenda bara citu wetha ni gukura na mbura ikura igana atia andu aitu makorwo makiumira na magathie kuria marenda. Uguo na ni nyandikite kiuria enjoy ni kirakinya na ihenya mbunge ona kio kianjirire mbunge uria tubangĩire mwena wa barabara citu cia mau tondu andu aitu ni mahinyĩrĩrĩkĩire muno na kwaura no ndingĩenda kure itari irathondekwo na twĩtĩkie thirikari. Tukiuma Kigumo na riboti ya Victor Kinuthia, riu tuigire Kiambu kuria thirikari ya kaunti iyo irekereirie ciringi milioni 60 ari kigina gia kuhura njeki arutwo aria marathomera kothi cia moko polytechnic-ini cia muingi. Itacoketie ikinya riri thirikari ikoretwo igikirira kampeini ya kuria andu ethi maiyukie kothi cia moko niguo kung'ethanira na wagi wa mawira. Na kuma kaunti ya Kiambu, mwandiki wito ni Charles Gĩkunga wa Kariuki. O mwaka magana ma arutwo ni maratugwo na ngerenwa na kurekererio macukuru-ini ma guthomera kothi cia moko mari na ugi na kothi iria maraumira guthii kurutithia wira na gutura mieke ingi ya mawira kuri aingi. Thirikari ndondo wa kuingirira uhoro ucio ciana nyingi ni cioete uhoro wa makothi na ni irabateithia muno na ni mahotete kwioya ona guteithika ona guteithia family tondu ni turona wira ucio matiraikana matonete wira uguo wira ucio ni turaukenera ithwe ta aciari tugithomithia ciana wira wa moko bona maiyukia kothi ici cia moko nayo thirikari ituteithiririe ri kweli namba ya arutwo aria maikarite uguo matari wira ni Cukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Nyaga Githunguri, arutwo makoretwo magithoma kothi ici iria kuringana na murugamiriri wa cukuru uyu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu icenjetie kothi na arutwo guthomithio kothi iria irendeka kuringana na mahinda. Teknoloji irathi gicenjagia na ithuĩ noguo turoka tugicenjagia uhoro wa training. Uguo ni tuge maundu maria mothe mangiendeka ni turatrain na ni tuge ona korwo ni uhoro ucio wa ku-import uhoro wa skilled labor twinayo na no tuge twina andu magikoretwo mena training icio mithemba yothe.
Thirikari ya kaunti nayo ikigaya kigina kiria irahura njeki arutwo aria mathura guthomera cukuru-ini ta ici iria cirugamirirwo ni thirikari niguo kuhuthiria muciari murigo wa marihi na kuguciriria arutwo aingi niguo megwatire kothi cia kumaguna muturire-ini. We have also released capitation to the vocational training centers worth 60 million to subsidize the cost of training. Every trainee in the vocational training center benefited with Kenya shillings 15,000. Further, the vocational training centers are also benefiting from the county bursary. Arutwo na aciari magitogeria gucenjerio irathi na kugathikirwo indo cia kiriu cia guthomithio kothi iria mundu athura. Thirikari nĩ tũteithĩtie koguo na tuma na kũuja twĩ gũkũ cukuru-inĩ tũtironekana ta twĩ irathi-inĩ tũronekana ta twĩ wĩra-inĩ koguo tuma na kũuja nĩ tũkũhota gwĩka atĩ kwendelea na mawĩra marĩa tũmenyerete gũkũ cukuru-inĩ. Skills ciothe cioneire gũkũ so akiuma na nja akoragwo ready for market, ready for self employment and ready to be employed. Ndanyita gũteithia in hospitality na kĩrĩa ndeki kosi yakwa because they outside ni marketable na jete aria tathoma nao aria matonete kanya and employ jike self employment. Thirikari ikoretwo igika kampeini ya kuria andu ethĩ mahĩmbĩrie kothi cia moko na igekĩrĩra harĩ gwakwo gwa cukuru cia guthomithia kothi ici matũra-inĩ na kugaya kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩa maiyũkia guthoma na oho gwethera arĩa marĩ na kothi ici mawĩra nja wa bũrũri. Nĩ tũtuĩkĩte encouraged mũno tondũ tũrona ciana nyingĩ they are employed ona rĩngĩ ũkona nĩ ciandĩkwo na nĩ ciatiga mawĩra ciaiga mawĩra mao magũtuĩka andũ a kwandĩkwo magatuĩka andĩkani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga kuma Kiambu. Tuigire Nyandarua kuria atongoria a ikundi cia andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Nyandarua ni mahinyiriirie thirikari guthagania mihango ya kumarũmbũiya itemi-ini ria guteithĩrĩria gukinyaniria mabataro ma andu aria mari na mawathe ngũrani. Makiaria mari tauni-ini ya Ol Kalou, atongoria aya maugite hari bata andu acio kurũmbũiywo o ta andu aria angi kuona ihoto ciao ni ngitire ni gatiba. Kuma Nyandarua uyu haha ni Peter Mwangi. Gikundi giki kiugite ati kwaga githomo gikinyaniru kuhuthiririo kwa mateta mao kuriganira hindi iria mibango ya maundu ma uthii wa na mbere marariririo ni mamwe ma maundu maria mathinikanite muturire wa andu aria mari na mawathe ngurani kaunti-ini ya Nyandarua. Twina gikena ni gukorwo hari karugendo twambiriirie kuma 2021 ga guthondeka bill ya people with disabilities a Nyandarua na riu nitukinyite final stages. Makiaria hindi ya mucemanio utafanĩirio tauni-ini ya Ol Kalou, MCA wa guthukio bunge-ini ya Nyandarua Joyce Wanjiru na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya andu aria mari na mawathe Nyandarua Evelyn Gathieri maugite muthutukanio na kwagirwo kiene mahinda kwa mahinda ni maundu mamarituhiirie muturire na njira nene na uguo ndereti ya kugarurira mutugo ucio ni hindi iraharĩrĩrio. Ni njui county ni irabanga ino El Nino disaster man preparedness eke makibanga gukorwo na mundu uramenya wina umenyo wa horo wa disability ni tondu wa guteithĩrĩria uria mundu uyu wina disability angiteithĩka hindi othe undu wokika undu wa hinahi mbura barabara indo iria ikunindikana niguo mundu uyu acoke guteithĩka. Maugite aingi ao no marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra mĩthiĩre-inĩ hamwe na wagi wa ataũri na njĩra ya ciĩko wabici-inĩ itiganĩte ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona. Koguo nĩkĩo tũra request thirikari devices na support ĩrĩa yothe tũrabatara nĩ ũndũ wa kũmake mũndũ mobile at least matikaigue hinya gũtũ support. Ũhoro wa gũthondeka pavements na to pavements ni access facilities. Hindi ciothe mundu wina wathe ni abataraga handu friendly.
atongoria maugite ndereti iria marathugunda kumba na ihitukio ni MCA za bunge ya Nyandarua ni kumaguna na gikiro kinene ni undu ni marihota gutemania mateta mao na mendekithia mao na njira igwete nigetha macenjie muturire wao. Twajiririe kuoya maoni kuma mwaka 2021 na haria tukinyite ni tukinyite itine ria mwisho tondu nithire nginya kuri mawakiri na tufiaite National Council na nimaugite ni njega ni matwitikiretie ithii na mbere tondu maundu maya ni maundu mega ona magikwo ni riria we gavana urameka we MC urameka no matare watho-ini ri they are short distance, they are short lived, ni short term, not tondu wa long term ri reke tugie na kiundu sustainable undu ri koragwo ho hindi ciothe. Giribota Inooro TV kuma tauni ya Orokarao guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi na turio riboti-ini icio. Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi ni ahinyiriirie aciari aria mari na ciana iria iri na mawathe gwitikira guciandikithia niguo igunike na tabarira ngurani iria thirikari igathikite cia kuguna andu acio. Akiaria ari kaunti-ini ya Narok augite thirikari ya Kenya Kwanza ni ikiriire gutigirira aria mari na mawathe ni maheo mieke o tandu aria angi niguo mahote kwirugamia. Uyu haha ni Wangui wa Mwangi na riboti yo. Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi ekinyitie kaunti-ini ya Narok gikaro-ini kia mwanya gia kwaririria uhoro wa andu aria mari na mawathe na uria onao mabatie kuheo mieke ta andu aria angi. We are embracing the diversity and providing reasonable accommodations which we can tap as a pool of talent that is often overlooked. These people are intelligent and even given us chance they do better than ourselves. Augite thirikari ya Kenya Kwanza iri na mubango murumu wa kurumbuya gikundi giki kia andu niguo matigatigwo na thutha mibango-ini ya gukuria bururi. I am proud also to be part of the Kenya Kwanza government's agenda which places persons with disabilities at the forefront of the national development agenda. An initiative that seeks to create a more inclusive society by addressing the unique challenges faced by disabled individuals in various aspects of life. Gukiri uguo ni oritia aciari aria mangikorwo na ciana ici iri na mawathe gwitikira guciruta na guciandikithia niguo iteithike handu ha gucihitha micii-ini. I encourage you as people with disability to register so that you can be able to be offered the opportunities that are available. Together, we can build a more equitable and inclusive Kenya where every individual, regardless of their disability, can lead fulfilling life and contribute to our shared prosperity. Hamwe na o no ateterithitie bata wa kurumbuya mwana wa kahii uria uroneka kurira uhuthiri-ini wa dawa cia ndugugio hamwe na unyui wa njohi. Unajua shetani akitaka kumaliza hii Narok mzima ni kuchukua wavulana wenu awaweke kwa pombe, kwa bangi, kwa madawa, wawe betri zao zote zimeisha. Kwa hivyo hakutakuwa na watoto na kizazi kitaisha, hatutakuwa na kesho. Hindi ya igongona riri aria mari na mawathe marekinyitie ni matugitwo na uteithio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa
Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Awero Duta, Director, Binkley Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director, Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmar Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu ni marugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Jotagwa Paul Waiganjo, Brico Homes Limited, Twena Mogoda Joska Mala, Dagaka Mirogwena Kuma Nairobi CBD, na ne freehold titles. Thogora negri magana mana mamirogwenana, nando urhe ginya ona mieri itadato. Deposit negri mirogwetano, oho, twena broti mwena wa Matu, na no dagaka inyanya kuma Matu Town, na kilomita emwe kuma Thika Garissa Road. Thogora negri magana matatu mamirogwetato, na deposit negri mirogo etano. Ohoro makeria horadhi number 0721-077-077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu, 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wekelea na shabiki kaende. Kunaitwa Daniel Musau, natoka Machakos County. Wakati nilipata hii habari nilikuwa najitayarisha kuja Nairobi kwenda hospitali. Nikaambiwa mimi ndio mshindi wa nusu milioni. Nilishukuru Mungu sana. There's a project nilikuwa nimeanza. I decided to do a lot of water harvesting. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind. That was my project for this year na already nimeanza, nitaimaliza. Hii mchezo ni real, ni kweli. Nilikuwa na kijana mmoja akaniambia hiyo simu vile inakuja juu hata Truecaller inasema ni shabiki.com. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nĩ muteti na mutongoria wa ihinda iraya. Ngĩthurwo ndagurĩte maita matatũ, ndathuragwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Akoretwo akĩerekeria ũtongoria wake harĩ gũtetera ihoto cia atumia. Tiarĩ kũhũthũ, atumia wenyewe matietĩkagia atĩ they can lead, atĩ no matongorie. No ndwari ya kansa yarĩ itufa inene mũtũrĩre-inĩ wake. Kansa ndio yarĩ na stigma yarĩ nene mũno. Maya mothe
aramatarĩria ibuku-inĩ rĩake rĩa The Early Bird. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa andũ othe, no mũhoro ũrĩa mũingĩ mũno haha nĩ bũrũri witũ umĩte ha. Nyitanĩra na Gathoni wa Njihia Jumatatu ĩno thaa 3 cia hwaĩ-inĩ akĩaranĩria na Senator Beth Mugo tabarĩra-inĩ ya Itugi. Thutha wa kuheana magana ma title, Imaraland nĩ tũgĩtwo na Ngerenwa, the most reliable title issuers company here in Kenya. Rĩu nĩ tũkũreheire Barizi City Joska, negated my na thitima nĩ on site. Nacio barabara ithondeketwo o wega. Cash ũrarĩha 499,000, installment ũrĩha 550, deposit 100,000. Oroho, twena matu, rumuruti, na nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717-444-333. Imaraland, title kwa wote. Shamba kwa wote. Nĩ twacokereria na o ta mũtugo rũgambi rũrũ twĩraga tũhanyũke iharo-inĩ tũmenye namo maũndũ maikaire atĩa mwena ũcio. Tukianjĩrĩria Mashemeji Derby ya 97 gatagatĩ ka AFC Leopards na Gor Mahia ĩrathakwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kũrĩa AFC ĩranyita ũgeni Gor Mahia ngucanio-inĩ ya Kenya Premier League. AFC ĩranyita ũgeni Gor Mahia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani wona cihanda thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, na AFC nĩ ĩrĩ namba 16 mũrũgamo-inĩ wa ligi, nayo Gor Mahia ĩrũgamĩire namba 2. Thaa 9 Murang'a Seal ya kuma Murang'a ikunyita ugeni Sofapaka kiharo-inĩ gĩa SportPesa. City Stars ithake na Police, nayo Ulinzi inyita ugeni Kariobangi Sharks kiharo-inĩ kia Ulinzi Complex. Na meharĩria ma mathako ma Good ma Ultra Fight Night nĩ manyitĩte thinga gũkũ a Kenya makĩrĩgĩrĩrwo kũnyita itemi mathako-inĩ maya marĩa magatabanio tarĩki 27 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya Broadwalk Mall Parklands. Albert Kimario ena mwĩhoko wa gũkahota Grey Team kwa Pulo wa Malawi gĩkĩro-inĩ gĩa Super Bantamweight, nake Fatuma Zakari arenora gũgathaka na Omari wa Tanzania. Nimejitayarisha vizuri. Sasa niko na train mara moja, nikibwaga yule Mtanzania sasa ina bidi ni train mara 2. Juu napigana fighting ngumu sana. Fighting round ni 10. Kwa lazima ni train hard. Sasa ina work hard kutrain ni mara 2. Changamoto ni mingi sana kwa mazoezi. Unajua boxer akikosa mpaka we coach urudi kwa mfuko msaidie. Sababu sasa kama ana train game, kama anafanya biashara huko chini haezi enda kwa biashara sababu amechoka, amefanya masparing, amefanya nini. Sasa unajua biashara atakuwa amefunga ndiye ateremke. Anakuambia sasa hii pia biashara sio mzuri mpaka uangalie vile nitakula. Na rĩu tũmũrĩke ngucanio cia ligi ya Ngeretha kũrĩa ngucanio 6 cia English Premier League nĩcio irathakwo kwambĩrĩria mĩaraho ya thaa 8:30 iharo-inĩ itiganĩte. Tottenham ĩgũcera kĩharo-inĩ gĩa Kenilworth gũthaka na Luton ngucanio-inĩ ya mbere. Ciahanda thaa 11 Burnley ĩgũthaka na Chelsea. Manchester United inyite ugeni Brentford. Fulham ithake na Sheffield, nayo Everton inyite ugeni Bournemouth. Ngucanio ya mũthia Crystal Palace na Nottingham Forest cihanda thaa 1:30 hwaĩ-inĩ. Consistency, and that is the problem where we are struggling with. In parts of the game, as I will say, in big parts of the game, I would say we do a lot of things right. But then we are moments where we're struggling, and we in such moment we can't survive.
And in this moment, you have to do the right things. And so be consistent in doing the job. Be consistent in the communication. Riboti icio cia mathako ta uria tuharĩirio ni John Kata wa Njohi nicio cigũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwendithĩria weekend njega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge, handũ-inĩ handũ arĩa othe mahotithia ũmemerekia ũyũ tũgakwendithĩria mũthenya mwega wa Jumamothi. Tũcemanie ciehanda thaa ĩmwe hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo na Kate Muthoni.